Gĩcigo kĩa mbere gĩtwarire mĩtũka ĩyo kuma KICC rũcinĩ yerekeire Jamhuri Park na thutha ũcio yerekera Elementaita kũrĩa magũkoma. Nginyagia rĩu Baldev Chagar agĩteithio nĩ Ravi Soni na ngari mũthemba wa Mitsubishi Evolution 10 nĩwe ũtongoretie gĩcigo kĩa mbere atete ndagĩka ĩmwe na seconds 48. Onkari Rai na Gareth Dave o nao magĩtwarithia Mitsubishi Evolution 10 nĩo manyitĩrĩire namba igĩrĩ, nake Jasprit Chati arĩ namba ithatũ o nake agĩtwarithia Mitsubishi Evolution 10. Macindano maya mararũĩrwo mũno nĩ atwarithia a mĩtoka ya Subaru Impreza na Mitsubishi Evolution 10. Rũciũ makambĩrĩria thaa igĩrĩ cia rũcinĩ Elementaita mathiũrũrũke kuma Otut kĩhingo-inĩ merekeire Soysambu na marĩkĩrĩrie Elementaita mathaa ma mĩaraho thutha wa gũthiĩ kilomita hakuhĩ 80. Kiumia makambĩrĩria Elementaita mathiĩte Delamere West, Jolai, Milai na Naivasha moke kũrĩkĩrĩria KICC thaa inyanya na nuthu. Atwarithia arĩa marehokwo gũcinda nĩ hamwe na Ian Duncan agĩtwarithia Mitsubishi Lancer, Carl Tundo arĩ na Mitsubishi Evolution 10 na Tapio Luukkanen wa kuma Finland agĩtwarithia Subaru Impreza. Nĩ macindano ma 64 ma Safari Rally kuma yambĩrĩria mwaka wa 1952.